Nice time. Nĩ tũkinyĩte kahinda ka election citũ gĩthurano gĩa chemba gĩthiaga mĩaka 3 rĩu nĩ hĩndĩ ndakinyia mĩaka ĩyo 3 na nĩ kahinda gakwa rĩu ga kũrũĩrĩra gĩtĩ chemba. Constitution ya chemba nĩ yugĩte mũndũ no athiĩ terms yake 2 niĩ thiĩte term 1 na nĩkĩo gĩtũmi ndĩrarũĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha maũndũ marĩa twanjirie tũhote gũthiĩ na mbere na kũrĩkia na nĩ tũkĩonetio maũndũ maingĩ magirĩrĩirie biacara gũkũra no ithuĩ twĩta chemba nĩ tũrakĩnyitana na andũ angĩ tũranyitana na thirikari ya president witũ William Samoei Ruto ũrĩa ũrateithia aya megwĩtwo arimia biacara kana ahũri biacara aya nini aya metagwo hustlers kana aya metagwo SMEs kana micro andũ acio nĩ maragĩteithio na mbia na kĩgĩna na tũgakenerera nĩ ũhoro ũcio rĩu ithuĩ nĩ tũroka nĩgetha mũndũ aheo mbia nĩ itha nĩ vengi kana nĩ hustler fund tũkamwĩra kũrĩa ekũruta opportunity ya kwendia kĩrĩa we arathondeka kana kĩrĩa arakũria ahũri biacara nĩ mahatĩkĩririo mũno na nĩ no twende niĩ ndĩ mũtongoria nyone atĩ mathĩna maya mekuo rĩu ma biacara nĩ mathira na nĩkĩo mũkuona niĩ nĩ nyumaga haha ngathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ nĩ kũgeria gwetha njĩra na opportunities ya ahũri aitũ a biacara nĩgetha mahote kwaranĩria na arĩa angĩ nĩguo biacara yao ĩrume na ĩkindĩre na mahote gũthiĩ na mbere.